Nĩ gĩkeno na ndũhiũ kũrĩ aikari a gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a thutha wa thibitarĩ wa Kandara kũgathĩkwo macini cia mwanya cia ũrigiti nĩ mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Chege Njuguna. Aikari maugĩte marakoretwo magĩthĩnĩka kwa ihinda kuona arwaru arĩa marabataraga ũtungata wa macini maratũmwo thibitarĩ wa Murang'a na Kenyatta, rĩu kũgathĩkwo kwa macini ici ĩkĩnyihia mĩhĩnga ya gũthiĩ kwetha motungata kũndũ kũngĩ. Gũtirĩ ũhoro wa gũthiaga maragwathĩka, tũrĩũkaga gũkũ ithuothe, ciana citũ, andũ aitũ othe gũkũ. Niĩ ndĩ ũmwe wacio mathiĩte Maragwa Cubĩta, nacoka ngĩtũmwo Murang'a mwana ahũrwo mbica ya mũtwe tondũ oxygen ndĩakinyĩte mũtwe. Ndacokia ngatho ngamwĩra nĩ atwĩkĩte wega tondũ nĩ tũrathiaga kũnene mũno, na ndaninire wiki 2 Maragwa ngĩcoka ngĩtũmwo Murang'a nĩ gũtũrehera macini cia kũrinda ciana na gũtũrora macini cia ngoro. Wa mbere nĩ tũkũmũcokeria ngatho mũno tondũ ũcio nĩ ũndũ mwega. Tũrathiaga kũnene, tũratũmagwo Maragwa, tũgatũmwo Thĩka, na rĩu tũrĩũkaga gũkũ. Kũringana na mũmbunge wa Kandara Chege Njuguna, augĩte macini ici nĩ ciahete thibitarĩ ũyũ ũthiũ mwerũ, amu rĩu thibitarĩ ũyũ nĩ ũkwambatĩra nginyagia gĩkĩro kĩa level 4. Ndĩna gĩkeno kwĩra andũ a Kandara atĩ matigacoka rĩngĩ gũthiĩ Maragwa kana gũthiĩ Thĩka. Macini icio ciothe ngoretwo ngĩrera andũ aitũ a Kandara ciothe ciĩ gũkũ na nĩ ndacithiĩ through, nĩ ndathiĩ through na twathiũrũka thibitarĩ yothe na nurses na nĩ tuona atĩ macini icio ciothe nĩ iraruta wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Oho ongereire na kuga motungata ma ciana iria iciaragwo itakinyanĩire nĩ ũrũmbũĩtio hamwe na atumia aritũ arĩa kumanagia na rĩu megũthirwo nĩ hahũ rĩrĩa maratanahĩrwo ciana. Ona ũngĩheo mwana heo atakinyĩte ũratũmagwo na kũu nja. Rĩu njuge Kandara tũtigatũmwo rĩngĩ na kũu nja, gĩtũmi nĩ tondũ ona macini icio ciĩtagwo cia incubators cia kũrĩa mwana igagwo rĩrĩa aciarwo atakinyĩte, macini icio ciothe twĩna cio gũkũ. Ndia ciana ina nginya itanda, hena itanda njerũ na nĩ ciokire nyingĩ mũno, koguo every ward ina itanda cihũrĩte kũu, na in case of other wards tondũ nĩ tũrathiĩ na mbere na gwaka nĩ tũkuongerera beds kũu na tũhote gũteithia arwaru aitũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Gĩtaũ wa Njuguna.